Thutha wa thirikari guteaniria mwaka wa 2020 mutaratara-ini wa githomo, aciari aria mararihite marihi ma tamu ya keeri na ya gatatu marari na wagagu makiyuria kana hihi magacoka muhuko o ringi ona thengia ya ciana ciao gukorwo itathomete. Ndereti hiu na mateta kuma kuri aciari riu ni ikinyeire thirikari. Umuthi Minista wa Githomo George Magoha agiathana aciari macokerio mbeca ici kana maiguithanirie na thukuru uria mbeca ici ikarugamirira ngarama ya githomo mwaka ukite. The first term's fees was spent and it is lost. So don't even think that we are going to sit down with you to waste time saying, oh, there were 10 days in first term. That one is not going to be there. Second term was not there. So somebody who had paid for it in advance should be refunded. Itua riri ni riamukiritwo na njira ya gikeno ni aciari makiria muno aria mararihite marihi ma mwaka mugima. Bia icio wacokerio ikire muhuko itiguteithia mwana ono muhaka athome to bia icio maruta macio mari ma githomo. Ona koguo tinoka covid thukuru ingiracokirwo na koguo mbeca icio no cingirahuthirwo koguo ni twenda wicie ni macigite handu hega na gutikagea na ngucanio tondu naguo ugi wa thirikari wathomunya nginya kahua angikoguo niguo watho wa thirikari uroiga ri then I think everybody should go by that. Aingi marauga riu no mahote guthukumira mabataro mangi ma kimicii hatari gwicurania kuria mbeca cia kuriha thukuru mwaka ukite cikauma. Abithi iria aciari turarihite ni wega muno ikiote mwaka-ini uyu ungi turathie cukuru cigicokwo tondu mathina maria twinamo ona tungicokerio mbia icio ni gugakorwo na thina muingi muno ningi wa ciana kuingatwo tondu ni twari na mbia tuigite kuu ta muthithu na tugithie tugicioya koguo na arimu matigakorwo na ihinda ria gutuigwa. Muciari arihaga mwaka nigetha eninire thina na ringi akoragwo mbeca icio akobete koguo ni ngona kubagiriire tondu mahuthirite tuge tamu imwe mbeca icio macokerio. Akiaria na ithue na njira ya thimu, murugamiriri munene wa thukuru cia andu kiumbe Peter Ndoro ni atarite aciari kwaga kugia na wagagu no ningi akauga ati thukuru ingigacokereria mweri-ini wa mwambiririo mugaru na haria ciatirihirwo mweri-ini wa gatatu aciari no magabatara gucoka muhuko na kuriha mathomo tamu ya mbere. You know, fees that has been paid by parents for first term 2020 was actually meant for first term of 2020, right? Yeah. So that time fees were paid, there was transport, there was food, there was books before, there were teachers to be paid and everything else. And that time it was only exams that had remained. So it is our expectation that first term was already complete. Oho, akiuria thirikari kuiga keheri kigina gia guteithiriria thukuru cia andu kiumbe kuhurana na murimo wa coronavirus. Private schools, as you know, is not funded by the government in any way. But we have asked the government to consider funding private schools. The element and the component that will not be funded by the government will actually be funded by the parents. Aruto a thukuru cia muthingi na secondary othe matanyitwo gugacokereria githomo kiambiriri-ini kia mwaka ukite. Handu-ini ha Kameme TV, Jitagwo Ngina wa Waduro.